University-inĩ wa Dedan Kimathi kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ maobithaa na aruti wĩra honge-inĩ itiganĩte a kaunti-inĩ ya Lakipia makĩigĩrĩrwo thũmbĩ ya gĩkĩro kĩa diploma ĩrĩa mararĩhĩirwo nĩ thirikari ya kaunti. Gavana Nderitu Mũrĩithi ũrĩa ũnyitanĩire nao igongona-inĩ rĩrĩ oigĩte kothi ĩyo nĩ ya kũhotithia maobithaa ya kũgĩa na ũgĩ mĩrutĩre-inĩ yao ya tabarĩra cia gũkũria kaunti. And these small projects, when you look at the itemized budget that you upload on our financial system called IFMIS, it is actually hundreds and hundreds of small projects that have to be executed and completed within the financial year. Maobithaa 90 nĩo marathomaga kothi ya ũrũgamĩrĩri wa tabarĩra iria mararĩhĩirwo nĩ thirikari ĩno ya Lakipia. Starting the CCs, the directors of the department, the chief officers, and so on. Lakipia County is going to be like no other in Kenya because it is the first county that has actually trained her staff on how to manage the projects for which the exchequer gives money. Nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩa thirikari ya Lakipia kũmacokia kĩrathi makiuga nĩ mekũhũthĩra wega ũgĩ ũrĩa maramathire. Postgraduate diploma in project management. Na twĩna gĩkeno na nĩ tũracokeria thirikari ya Lakipia ngatho ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Mheshimiwa Nderitu Mũrĩithi tondũ kothi ĩno tũrarĩhĩirwo tũrĩ arutwo 90 na ithuothe nĩ twa-graduate mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ gũtũteithia mũno twacoka kũrĩa Lakipia kũhota ku-implement mĩradi ĩrĩa ĩrekwo nĩ thirikari. University wa Dedan Kimathi ugĩte nĩ weharĩire kũrutithania wĩra na thirikari cia kaunti nĩguo kũheana kothi ĩyo kuona andũ arĩa mandĩkagwo kaunti-inĩ makoragwo mathomeire kothi ngũrani. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimania.